Waithaka wa Jane ararĩ na mũgithi kĩrabu-inĩ kĩa Gunners mwena wa Kiambu na harĩ nyĩmbo iria arapafomire he rumwe rũrathiaga ũũ: nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby, nĩũtũmaga njiganĩre nyũmba-inĩ Jacqueline, njũragia mũthenya ũgakinya rĩ tuonane, nĩndakũmicaga meciria makanyingĩhĩra, nawe ũkanjĩra ndige gwĩtanga njeterere mũthenya ũgakinya. Na rĩu kwĩ macambĩki magĩũkĩte comment section ta Mutua the Kamba guy augĩte this guy is so famous, ona tu vile kamesunda. Nake Liz Favored nĩacangĩria akauga our king, my boss, my king.